nĩoigire atĩ thoko ĩno thutha wa mĩeri 6 nĩ gwakwo, no kuma hĩndĩ tũtirĩ ũthii wa na mbere, na thoko ĩno tũrĩte tũgeretie andũ kwĩyakĩra nginya na maratathi, na nĩkĩo ũrona ĩkĩgĩa mwaki ĩkahĩa na ihenya kiwango kĩu ĩraheire. Ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM nicihandite thaa 7 na mani mohoro na njira ndaya ni njitagwo Jathan Kamau. Kuonekana kwa mũrimũ wa kansa ya njĩra ũciari kwĩ atumia macireirwo nĩ gĩtũmi kĩnene kĩracũngĩra ikuũ nyingĩ cia atumia gũkũ bũrũri-inĩ. Mwandĩki mũkũrũ ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni augĩte nuthu ya ikuũ cia atumia oro mwaka cirumana gũcererwo kũrigitwo kansa ya njĩra ya ũciari. Kũringana na ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo harĩ atumia 3,000 arĩa monekana na mũrimũ ũcio, 3,500 nĩ macokaga magatorio nĩguo. Nĩ ũndũ Muthoni augĩte ũrahũra thirikari akendekithia atumia gũthiaga gũthimwo mũrimũ ũcio ũtanatherema makĩria. Cervical cancer is a serious but preventable disease. The second leading cause of cancer deaths among women in Kenya. Almost 6,000 women are diagnosed every year, and more than half of those women die because of the same. It is because of one, late diagnosis. Cervical cancer develops very slowly and can be detected early through screening. We are going to meet the 90% set for vaccination of girls and 70% of screening of the women. In Kenya particularly, we are not even half of screening our women because we are below 50%. Most women do not go to hospitals. Muthikafu John Jomo wa kanitha wa Jesus Christ the Living Oasis Ministry mwena wa Nyeri na ũrĩa worĩte muthi wa tariki 20 mweri wa Januari nĩ arĩkĩtie kuonekana mũtitũ-inĩ wa Embassy hakuhĩ na thukuru wa Dedan Kimathi. Muthikafu ũcio onekanire mũkĩra-inĩ wa barabara nĩ ndereba wa rori ya gũkua iria ũrĩa niwe ũmũteithirie na acoka kũhũrĩra thimũ na kũmũteithia kuonana na andũ arĩa makuaga na nduthi hamwe na Jomo. Jomo kwa ihinda rĩrĩ arathiĩ na mbere na kũrorwo ũgima wake wa mwĩrĩ thibitarĩ-inĩ wa Nyeri Referral. Hamarĩtwo njĩtagwo Samuel Ndegwa kuma kũrĩa mwena wa Gĩthĩnjĩro Nyeri. Mũthenya wa mũthĩ kĩroko nĩ tũhũrĩirwo thimũ nĩ mũndũ wa rori wa bara-inĩ akĩhetũka. Auma mĩthiĩre-inĩ yake ya gũthiĩ kwendia iria nĩho acemanirie na mũndũ mwena-inĩ wa bara, ona mũndũ ahetũkĩte akugaga nĩ mũrĩu, no athire kũmũrora akora nĩ mũndũ ũreho na ndarehota. Rĩu nĩrĩo augire aheana namba ya thimũ, rĩo ahũrire thimũ kwĩ mũndũ ũmwe wa nduthi ũrĩa makuaga na bishop ũcio, rĩo twĩrirwo tũthi tũ confirm kana nĩye akomete harĩa Kimathi to mũndũ wa iria nĩ agũthiaga cuguri ciake. Rĩo tũthire twa confirm twakora nĩ bishop hau bara ya gũthiĩ Mũiga hau Kimathi. Marĩtwa njĩtagwo Njari Bemba kana JB. Twĩna gĩkeno mũthenya wa ũmũthĩ tondũ bishop ũrĩa tũraugĩte nĩ orĩte na ndaramenyaga kũrĩa arĩ. Twĩna gĩkeno mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩ arĩkia kuoneka kĩroko kĩa ũmũthĩ kũrĩa mwena wa Mũiga, na tũgakena tondũ rĩu ndagĩka ĩno gũkũ thĩinĩ wa thibitarĩ ya PGH gũkũ thĩinĩ wa Nyeri na nĩ arathondekwo wega na agakorwo akĩrikava na njĩra njega. Marĩtwa makwa nĩ Bishop Gĩthĩnjũ wa Njohi, handũ-inĩ hatungatĩrio othe na mabishop a kaunti ya Nyeri. Nĩ tũkwenda gũcokia ngatho nĩ andũ arĩa matũteithĩrĩirie harĩ kũhoya na harĩ gwetha ndungata Ngai Bishop Jomo, na nĩ tũkwenda kũripota twĩna gĩkeno. Nĩ mwega rĩ gũkũ PGH na nĩ ararespondi wega, nĩ aramenya andũ, Ngai witũ aromũteithia. Ihinda-inĩ rĩu atungatĩri atatũ arĩa megũthiaga kuona Muthikafu Jomo nĩ magurarire thutha wa gũkuruhanio mũtino-inĩ wa barabara. Rĩu nao mararigitĩrwo thibitarĩ-inĩ wa Nyeri PGH. Njoke njuge nĩ kũrĩ atungatĩri angĩ magũkaga kũmuona atatũ nao magĩa na accident nĩega, na nĩ tũkwenda kũhoya roho ũrĩa ũngĩkorwo ũrecirĩtie kũrĩ kĩndũ ũngĩona Nyeri ndũrĩ kĩndũ ũngĩona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ũrĩa ũtũraga muoyo. Ngai arathime gavana witũ na gũka kũmona, ona nĩ tondũ wa kuga nĩ akũmateithĩrĩria harĩ kũrĩha mbirũ yao. Abunge thuri ya Kiambu na arĩa manyitaga thirikari mbaru nĩ mathiĩte na mbere na kũhũrĩra ndebe kĩama kĩa UDA matũra-inĩ, makiuga mũingĩ gũthiĩ na mbere na kũnyita thirikari mbaru. Matongoretio nĩ Alice Ng'ang'a wa Thika taũni na Njoroge kũrũria wa Gatũndũ ya Rũgongo, marauga thirikari no ĩngĩhota gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria mũingĩ wa matũra ngũrani ma Kiambu ũngĩtabanĩrio. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi nĩwe wĩna riboti ĩno.
Mihango ya kwendia kiama kia UDA matũra-inĩ nĩ thiĩte na mbere na gwakĩrĩria ambunge athure kuma Kiambu magĩcemania na atongoria a UDA matũra-inĩ arĩa marathurirwo kwarĩra mĩtaratara ya gũkũria na gwĩkĩra kĩama hinya. Gwĩtagwo Nyĩrĩ nĩ maracemanirie na president delegates tondũ inyuĩ mwĩ delegates a UDA na kĩrĩa kĩratũmire Kiambu tũtirĩ tũrathi kuona president twĩ delegates a UDA tondũ he polling center ingĩ matiathuranire mũthenya ũrĩa tũrathuranaga. Nĩ kuonania tũrerwo mweri 7 wetatũ polling center iria citathuranire nĩ tũgacoka tũgathurane rĩngĩ nĩgetha tũtuĩke complete. Kururia akiuga atongoria arĩa maiyirwo maiyo na gũthiĩ mũng'ethanĩro na gũcoka kũhũndũka thutha-inĩ makoretwo matereirie mũingĩ wa matũra mao mahinda na tabarĩra nyingĩ cia ũthii wa na mbere. Wa mũcomba na kũimbũrire tigano maraheana nĩ ũramenya marateire mĩaka igana ya kũrutĩra andũ ao wĩra o mekũu ndĩraka thoko ithatũ rĩu nĩ hĩndĩ marauga ti mwega nĩ mwega. Mũmbunge mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Kiambu Anne wa Mũratha na mũmbunge wa Kabete Gĩthua wa Macukuru makiuga atĩ gũtirĩ hĩndĩ mangĩiywo maiyo maume thirikari-inĩ o rĩrĩ mũingĩ wa Kiambu ũnyoteire mogarũrũku maingĩ. Ndĩramũthaitha andũ a Gatũndũ ya Rũgũ rĩu thaa ici nĩ ũcio wĩna kĩondo wĩohanie nake. Angalia track record ya William Samoei Ruto uone maendeleo ambayo ameleta katika nchi yetu. Alice Ng'ang'a akiuga atĩ mĩto yake ya gwetha gĩtĩ kĩa ũtongoria wa kaunti ya Kiambu ndĩgũthiraga yatĩra amwe na kĩoneki gĩa kwarahũra maũndũ maingĩ marĩa mahotomete. I took that step of faith gwĩtĩkia atĩ ingĩihũria hoye Ngai njone favor before God and before men and women inyuĩ mũikarĩte haha everything is possible. Atĩ tũtige gũtinda tũkiuga atĩ barabara tondũ thĩke ririkanwo Juja ririkanwo Ruiru ririkanwo he mũndũ hĩtĩirie. Ceceni ya kwĩna Inooro FM kuma Gatũndũ ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ njĩtagwo Wero wa Mwangi. Minister wa hinya ũhũthĩkaga opio